Gatashia mwanya mirore rito igira thini wa gicunji gia gatatu hongo kwiriire ati nitugukorwo twina mugeni wakwa niarikite kuingira thini wa studio etagwo Blessed Leah Jacob na ndikwenda kwaria muno ni tondu nikwenda kumuhe kahinda kaiganu nigetha agitwire undu uria angienda gukorwo akigayana na ithuĩ guku mitambo-ini ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu thini wa tabarĩra ya gukenga na ngwiraga ati muoroto wakwa ni gukuhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gutigĩrĩra no wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ rĩakwa niĩ ndĩracenjia gĩtagwo Makombe Pilot nake mũgeni tondu haha reke ndĩmũhe kanya gaka akũgeithie mũmenyane tucoke tukigayane kĩrĩa enakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Lea no ageithĩka? Ndageithĩka. Mwathani agocwo. Amen. Karibu sana gũkũ Gikuyu TV. Thank you muno. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na ngehoka ati kuria waima ni kwega na wi mũrathime muno. Amen. Ndikireke nguhe kanya gaka wambe ũgeithanie na mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũgicoke ũkĩmwĩre Lea no na oimĩte kũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Lea Wanjiru Kabanya na nĩ tũgĩte maũndũ macio hau mbere-inĩ tondũ rĩrĩ ti ihinda rĩa mbere gũkorwo haha no ndĩroka kuga nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ nyonete Ngai andathimĩte na njĩra nene mũno na niĩ no njuge ũyũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai andathimĩte mũno ona akorwo andũ nĩ marateta niĩ ndĩ mũrathime nĩ tondũ indo iria ciothe ngoretwo ngĩhoya Ngai nĩ ekĩrĩte haha moko-inĩ. Wa mbere ndokĩte gũkũ ndĩ mũini ta evangelist na kũrĩ maũndũ mangĩ ndakirĩte na hau thĩinĩ. Nĩ wa mbere niĩ Mwathani nĩ anjĩtire na gĩ-confirm mbere ya andũ aingĩ mũno andũ ta 2,000 na akĩnjĩta international evangelist na kuma ndamenya ũhoro ũcio ngĩina rwĩmbo ngiuga ngũkinyũkia okahora ta mũtumia wĩna iguo menyagĩrĩra makinya makwa ũmakinyithagie ũndũ wagĩrĩre baba haro-inĩ cia thiri na ngĩkira ngĩpursue my calling tondũ wona wetwo internationally you have to do your things internationally. Akorwo nĩ kũhoya ũhoe internationally, akorwo nĩ kĩ ũkire Mwathani agocwo. Na nĩ nyonaga nĩ hĩtũkaga nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai athomithĩtie ona maandĩko nĩkĩo ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthoma maandĩko. Ta rĩu ũguo nĩ thiaga ngĩrorera andũ makĩruta wĩra wao no niĩ ngahoya internationally na nĩkĩo nginyĩte haha. Rĩu wona wetwo nĩ Ngai rĩ ũikaraga ũgeterera nginya rĩrĩa Ngai agagũtũma na ndangĩgũtũma ũguo nĩ tondũ angĩgũtũma kana ũngĩtũma ũrĩgeragia kwaria ciugo na cikaga kuma kanua tondũ nĩwe wĩtũmĩte no Ngai angĩgũtũma nĩ hagĩaga na flow na aga-confirm kiugo kĩu na nĩkĩo kiugo kĩu Mwathani tondũ nĩ andũmĩte ndauga nĩ ngũka gũkũ nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Mwathani andũmĩte na ndĩrerire Ngai angĩkorwo nĩwe ũndũmĩte na angĩkorwo igũrũ nĩ rĩtĩkĩrĩte ona gũkũ thĩ rĩcooperate. I want to testify in my genealogy I'm the first person to be the servant of God. I've passed wars and wars na gũtirĩ haro njũru ta ya ndaimono ta ya kũrũrwo nĩ andũ na ya mwĩrĩ. Icio nĩ haro iria itũmĩte andũ aingĩ nginya makome kaburi-inĩ no ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ hotanĩte tondũ nĩ ndĩrahotanire ndĩrerire Ngai atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũiga kĩgongona harĩa andũ aitũ marĩũkaga kũgocera Ngai. Kĩgongona kĩrĩa tweri kĩarĩ kĩa maithe maitũ. It was their day. Now it is our day. We have to worship God for whom He is. We know God of yesterday, today and tomorrow. We are living today. Tũtiratũra rũciũ na ira nĩ rĩrathire na Ngai nĩ arekire ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩ agwĩka tũgocage Ngai as who He is. The other thing, God has sent me with the word concerning this nation. Now, this one comes from the book of Exodus 8. Leraria uhoro wa ũrĩa Moses atũmirwo kwa Firaũni
akere Firaũni lekereria andũ akwa mathiĩ makandugatire nake Firaũni rĩ akirega nake Aaron Moses akira Aaron as mighty kiria the sea shura shuke migutaini igioka ikihura ikimatrabo yo ginya Firaũni agita Moses akimura atiriri oi ila Ngai waku atiriri andũ nyimire ciũra ici na nĩngũrekereria ciana ciaku cithiĩ no Moses rĩ agĩcokeria Ngai ngatho kiuga glory be to God agĩcoka agĩthiĩ akĩmũrĩtie ciũra ici rĩ ũkwenda cithire rĩ mũthenya ũcio ũkwenda cithire rĩ no Firaũni rĩ augire ngenda ithire rũciũ no na korwo ũgĩte ũmũthĩ rĩ nĩingĩathirire. Now I want to address to all people who are listening here thĩna ũcio ũragerera rĩ ũkwenda ũthire rĩ thĩna ũrĩ bũrũri-inĩ rĩ mũkwenda ũthire rĩ thĩna ũrĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ mũkwenda ũthire rĩ we nĩ ũkũdetermine ũkwenda ũthire rĩ na ũthirie kiugo kĩu na ũthiĩ wĩthomere nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ũmwe ũhanĩkĩte Africans matiendaga mabuku na matiendaga gũthoma na angĩkorwo you are a reader you must read. If you want to be a reader you must read. There you don't want my biggest tragedy is not me to die but to die without accomplishing what God had purposed for me. And I decided I must leave a footprint in this land. My God has to be celebrated by many people. Na getwitwa na nikumarĩria Ngai anjĩtire as an evangelist nĩndarorire atĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩka nĩgetha ũhoro ũyũ wa injiri ũthiĩ na ihenya mũno nduga ingĩina rĩ nĩ wega mũno tondũ nyĩmbo ciakwa ciaigĩrĩrwo cikũhunjĩria andũ aingĩ na no ngĩe opportunity nĩ tondũ no tũthiĩ tũrĩ ahunjia aingĩ no mũini nĩatambũragwo na nĩngũhota gũteriba rĩu rĩ for all those 10 years Ngai nĩanĩtwĩtĩte I have everything kiria ingebatara tondũ Ngai ndangĩndũma gũtarĩ kĩndũ anjĩkĩrĩte nĩ ndĩ na iheo nyingĩ mũno thĩinĩ wakwa na nĩ njũĩ nĩ ikũruta wĩra nĩ njũĩ no ndongoria andũ na kĩgongona kĩu ndĩrenda kũiga rĩ niĩ ti gĩakwa it is for your benefit because I have fought my battles na rĩu niĩ nĩ nyingĩrĩte wĩra-inĩ wakwa na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri na kiugo gĩkĩ nĩkĩo ndĩthiaga nakĩo ũkũrĩa ndĩthiaga nĩ tondũ I have tested this word and it is effective. Rĩu nĩguo ndoka kũmwĩra tũcokerere Jehova na tũrore kiugo gĩkĩ ũrore thĩna ũcio ũragerera rĩ ũkwenda ũninwo rĩ thĩna ũcio ũragerera rĩ ũkwenda ũninwo rĩ thĩna ũrĩ bũrũri-inĩ rĩ mũkwenda ũthire rĩ thĩna ũyũ rĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ Ngai aroria mũkwenda ũthire mwathani agocwo rĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũmũrehagĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩgetha tũcokererie rĩ ndũkĩreke twambe tũkĩhutie rwĩmbo rwaku rwĩtagwo ihoya ndagĩka nini tũcokererie o haha mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtũigũra tũhutirie rwĩmbo rwĩtagwo ihoya nĩ tũgũcokereria. Rĩu nĩ rwĩmbo rwĩtagwo hoyai rũrĩa twainĩrwo nĩ mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wakĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa enayo. Monica wa Kayole agatwĩra mĩtambo-inĩ asante sana na mũndũ gwĩtwo Esi wa Njemũ akaiga rwĩmbo rũu hoyai nĩ rwamũkenia mũno na ndĩna andũ angĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Nyawe Kangasha asante sana na mũndũ ũgwĩtwo Agnes Ihigashiko wa Meja na angĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra tũgĩcokereria kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Lea no nyende tũcoke harĩ rwĩmbo rũu twaigua ta twĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku tondũ Ngai nĩakũheire kĩheo kĩa rwĩmbo rĩ rwĩmbo rwaku ũkĩina rĩ nĩ ũkoragwo ũrongoreirie kĩ ũgĩthiĩ studio kũrekondi rwĩmbo na kũrũrekereria nĩgetha rwĩiguo nĩ andũ. Rwĩmbo rwa gospel
adore the twin aganye bashia gospel twagiriro ne kuina rwimbo rukuinwo ru na ruturo ruinagwo na rukaino nginya matini and the sweetness of the song of the gospel it is the word of God ni todo kiugo kia Ngai ri ni kitwiragwo gigutura tene na tene no kienda ku deliver with body lona rwimbo rwaku uria ruhana ikira ciugo njega ciina uritu tondu ciugo njega ni cia Mwathani na sana wikire ciugo cia Ngai tiga kuina out of your thought because the word of God says don't lean on your own understanding. Lean on the understanding of God. Uria waku heire rwimbo ruri ina according na kiugo giake na ni guteithia andu na ni gutura runago na ni watura runago tene tene na twathi matuini ri no tukaruina ni kwa gutura tene na tene Thank you, Kali Jones. Nitwa kuona no kaiga nira tafarira ni njega na nira turumirira wega mundu ugwitwo Vijibogwa kuma kura kwa Maji Police Station. Thank you muno na thina mbere guikara mitambo-ini na ni atiriri no nyende ugikorwo Vijibogwa kwira rwimbo rwa rwa hoya ni rwega muno ni rwega muno Ngai amutware hanene. Thank you, nende tukaiga amen. Haya ni tondu nikoretwo ukirorera wini witu wa bururi wa goko Kenya ukiuga ati hindi rora wini wa gospel ri we nikiwonaga kiagite thini wa wini wa gospel nie udure kiuga kore muini wothe every worshiper I would say this the word of God says it will come a time and it is now when the true worshippers shall worship the Lord in truth and in spirit. The time is now. I want to say this. If you have gone astray, come back to your sins and return to God. Do the will of God. I would say this. Taru tuona ni tuona safari rari. Hendere itengeraga. Kwa mundu tengeraga akagwa. Akukena yenya akanyita safari akambiriria guthire. No gutitara gwaterere. Kuria magwirire, noria magwire, noria wekire, norere ni mokirire no guthie na mbere na rugendo. Ni warikirie. Ndamaka kwira mukigo kikiuga ati mundu muthiku aguaga maita mugwanja owagiukiraga. I would say where you have gone astray, put your things in order and serve God with gladness. Thank you muno mugeni witu lea ni tondu wa gukana gutuhe ciugo cia goro guo na ni atiriri he ndumiri yo gutuheta hau kabere na no ho gwenda ni tondu wa mundu utananyita wega ri ndumiri yaku ri kana gathoro mundu ka ndumiri yaku ri ukwendaga andu ya maratwirorera maigue ki matanathie kuria thiguku matanakinya hinda ria gukorwo ni direta maigua tiriri Ngai ni arenda kunina mathina maria mothe mari kuo kuringana na riria ukwenda anine akorwo muthi akorwo rucio it determines in you no ni joy nie thina wakwa kana ki ni mothe ukaiga rucio ngitira gokatia kiugo kende kiuga some of you will not die unless they see Jesus coming with his wisdom. Who knows about tomorrow? No one. People ado marathie tene magathie mbere ya Ngai nundu wa rucio no matirarora umuthi no gutire mundu uyu uhoro wa rucio handu haria ungiinvest wega no thamaki-ini wa Ngai ni tondu ungiruta mwana waku mitugo miega ona riria ukauma thino no agacerebritwo tondu mitugo ri niyo itokoragia mundu tindo na tiotoka no ni andu ingi muno magagiria na indo mekanangika mekerehe haro na maundu maingi so haria ungiinvest wega no uthamaki-ini wa Ngai urute ciana ciaku mitugo miega no cionererie njira iria yagirire ono ngigathie undu ucio ukariganira ni mwingi mari bururi-ini uyu manathie na makariganira na ni no njuge tari uguo ri I celebrate my dad Bishop Segel wherever you are
I know you are proud of me. And others. Nitodoreri. Ona koroni wathireri. We are celebrating you. Ni vision yako. Na nitwarutana undu uria waturutire. No waturutire kwenyihia na gucothereria Ngai. Na nikio turi haha. Amen. Hena rwimbo rungi winite rwitagwo atia rwimbo ru ni undathimite ndi ukireke tuhuthirie hanini rwimbo ru naruo tukiriithie ni tugucokereria ni twacokereria ri tukimicire andu thiguku njega tumendithirie magina ihinda riega mambura-ini ma Christmas. Amen. Aya rwimbo ru ndathimite tugicokereria. Gatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria rwimbo rwitagwo ni undathimite na ni rwimbo rwega muno na andu aingi makaiga ati mararathimwo ni tabarira muthenya wa umuthi na nie ngagikena ni tondu urathimitwo kiu nikio gikeno giakwa na mundu ugwitwo Lea ni ngwendaga gukuhe kanya gaka riu tukirikiriria kana ihinda ria kurikirikirira nigetha ugikorwo ukirekereria ndumiriri iria ungienda aria maratirorera magikorwo makiamukira igie thiguku ya Christmas no kimahe kiugo kiria ungimahe gia kirathimo gia thiguku ino ya Christmas. Okay. Ndumiriri yakwa no nyende ithie kuri family na ndimere Ngai ndatimuria nguru niguo nionaga mawiko maria mwikaga na Ngai ni akumurathima na ni akumwambararia niguo ya keri ithie kuri adu aria matrabraga our president ndenda kumwira kiugo kia Ngai kiugaga ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai na mitererekagia uria akwenda niguo kiugo kike githie kuri andu aria makoragwo me corrupt thini wa bururi wa Kenya. I would say mwathani tunwe twanyu fiu mwikire utonga wa bururi thini wa ndecienyu no mumenye ati muraga ya kirumi kiria gikumutrabo na gitrabo generation yanyu. Kiugo kike githie kuri a Kenya Ngai amurathime na muturie matuku maingi makiria andu aria mena cioneki ndiramwira mutigokua ni mugutura muoyo murahage mawiko ma Ngai tondu kiugo kia Ngai kiugaga where there is no vision people perish and where there is vision you cannot perish. Do not be troubled, you will not die. God will protect you. Odoge nikienda kugeithia Ngai ndathimite ndina muthuri I'm happily married na nginyite haha ni undu wake ntondu ndendeithĩtie ku fight my vital battles na juwe nigenete ndina twana ndina tushushu ni ndimurathime biũ na ngeithie cikwa akĩmita hĩndĩ ĩyo ndokire ndiamũgeithirie kore mam na kupenda cikwa banya witũ na ciana ciothe cia brother citũ nĩ ndamageithia my mom arĩ kũrĩa Thaya nĩ ndakũgeithia my spiritual mom Asha Segel nĩ ndakũgeithia na nĩ ngũhete gĩtĩo na andũ arĩa othe marugamĩte nani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa andũ arĩa othe hoyagĩra na andũ arĩa othe mangĩenda gũtuĩka connected with this grace you are welcome. Niĩ ndĩna wabici kũrĩa Gĩkomba ũngĩenda kũnyona namba yakwa ya thimũ nĩ 0723852283 na ndĩrenda kũmũwicĩra Merry Christmas na rwĩmbo of our own rũinĩtwo nĩ Bishop Segel's Grace Healing Songs tutongoretio nĩ mamu witũ rwĩtagwo Merry Christmas and we are very happy we are celebrating
kerero negethirete na gikero githine witu and we are ready to do the work of God accordingly to his will in heaven. Odogi kegora mebere al aria mahunjagia uhoro wa Ngai na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩtũnogetio nĩ vituko nĩtũrenda kũhunjĩrio kiugo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa kĩagĩrĩire. And I want to address the servants of God. Talking too much does not make sense, but talking the word of God and presenting the people of God in his presence, it is very presentable. Very presentable. Nanijera kutia anafi all the amaheni. They know what Jesus Christ. They have traveled this nation, and wherever you are, oriara yetu woge kaga kuma. Na doko mislidia Ngai. Thank you muno. Ni ndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu watwonera na wagĩũka gũkũ na nĩ njũĩ andũ nĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri rĩu no mũndũ wagwĩte. Ngai akũrathime mũno na kanya kangĩkoneka ĩto ũrĩgĩcera gũkũ Bible TV. Thank you muno. Onawe tũngĩaga gũkĩonana rĩngĩ ona rĩngĩ kwendithĩrie Christmas njega na mwaka mwerũ mwega. Tũgũthaka rwĩmbo rũu wetie rwa Christmas. Onako niĩ ndigĩtie gacunjĩ kangĩ kanini no rĩu ũgĩthiĩ thayũ na Ngai akũrathime. Thank you muno. Tũthakĩre rwĩmbo rũu rwa Christmas mũndũ gwĩtwo Ibra rĩu tweterio nĩ mũgeni witũ.